niĩ ndiakoragwo na thayo ndiarĩ na thayo itanatuĩka mũhunjia ndikana mũthenya ũmwe nĩguo ndamakire ngĩũka gũtuĩka mũhunjia Saimo niĩ ndokĩrire ũtukũ ũguo ngĩkora rũrĩmĩ rwakwa rumĩte nja rũrĩmĩ rũrutwo nja nĩkĩ ndiũĩ niĩ ndirĩ ndamaka rumĩte nja atĩa ndiranyita rũnenehete rũkaihũra kanua rũgacuha nja ũndũ ũtangĩcoka na thĩinĩ rũkĩrũcokie rũgĩcoka tena nĩ rũnene gũkĩra kanua rũrĩ rũnene gũkĩra kanua koguo rĩ rũcuhĩte nginya haha arabu rũgacoka rũkaihũra kanua rĩu no mata ndĩraita ngĩra mũtumia wakwa ndarwara cancer ona ngakirwo cancer ĩno nayo rĩ ndirarĩ handũ ngĩkoma rĩu nĩ ũrahota kwaria gathaa kũu ndirarĩ ũguo rĩu hego ndirarĩ mata maihũrĩte kanua rĩu menye kai waiguĩte cancer ta ĩyo asa ndio ndakiuga andũ marwaraga cancer ya kanua kiuga nĩ weyo rĩu kiuga rĩu nĩyo yanyita no ngakirwo atĩrĩ ĩkĩranyitire hoe ndirarĩ handũ no mũthĩ no ngĩũkĩra ũtukũ ũrĩa mũndũ agurumũkaga rĩ ndekora nĩguo Saimo ndarĩirie rũrĩmĩ rwakwa ndaiguithĩkire nyita rũrĩmĩ rwaku ũrwarĩrie na nĩguo ndokire ngĩoya rũrĩmĩ rwakwa ngĩrwarĩria ngĩambia kũrora we rũrĩmĩ ndũrĩ wa kũrwara mĩrimũ ta ĩno wewe wa kũhunjia Ngai na kuma ũmũthĩ mwathani ni ũrĩa ũkwenda njĩke nĩ ngwĩka rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa gũkũhunjia mwathani ni nĩ ngũkũhunjia kumanagia na ũmũthĩ nĩguo Saimo ndaikaria mũno ngĩkona toro nĩ kũmaka no ndeigĩrĩra wari ũguo rĩu nĩ rũgũcoka ni ndeigĩrĩra rĩ warorire nĩ rũcokire rũti gũcoka hingo ĩyo ndakomire rwĩnja ndakomire rũrĩmĩ rwakwa rumĩte nja nĩ kwĩigĩrĩra no ndeigĩrĩra rĩrĩa ndaonirwo nĩ gatoro ndahetwo nĩ gatoro ngĩũkĩra rwarĩ rũcoku thĩinĩ ona okorwo rwarĩ rumbu rũkaihũra kanua no rĩu nĩ rwatigĩte kuma nja thikũ igĩrĩ rũgĩthira rĩ nĩ rwarĩ rũcoku na hau nĩho ndetigĩrĩire Ngai mũno na ngĩtigĩra mehia mũno ndikae kwĩhia nginya to mũthĩ ũguo nĩguo ndetigĩrĩte rũrĩmĩ rwakwa rume nja rĩngĩ ndingĩenda rĩu ndoragia mwathani ndĩgeragĩra kũ thũ ciakwa rĩ iriaragia atĩa andũ marĩnguaga atĩa mwathani nũ kũndeithia no Ngai agĩcokia rũrĩmĩ rwakwa na thĩinĩ ndetĩkĩra kũmũhunjia nĩguo wetĩkĩra kũmũhunjia ndetĩkĩria kũhunjia so nĩ mbara ya kũhunjia ĩrarũa nĩ mbara ya kũhunjia ĩrarũa na ndetĩkĩra ũguo kumanagia na hau nginya ũmũthĩ guo rũrĩmĩ rũu rwakwa rũtirĩ rwarehe thĩna hau nĩ wambĩrĩirie kũhunjia rĩu hau nĩ ndambĩrĩirie kũhunjia yes kwĩrote mũrata wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K gĩkũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũ-support wĩra ũyũ ndutaga ona kũnjĩhoka ona rĩrĩa ndakũrehera mĩgũnda ngakwĩra ũgũre nĩ ũkoragwo ũnjĩhokete na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na niĩ ngwĩraga atĩ ndigakũhĩngĩca maũndũ-inĩ ta macio nĩ ngwĩhokeka harĩ we so thank you so much nĩ ũndũ wa kũnũmĩrĩra gũkũ no na arĩa manũmĩrĩire Facebook thank you so much nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra page yakwa ya Facebook TikTok na angĩkorwo ndũfollowete page icio ciakwa Facebook page na TikTok make sure you follow me there ugo search Saimo K Facebook Saimo K TikTok Saimo K kila mahali ni Saimo K na angĩkorwo nĩ ũkwenda kujoin WhatsApp group itũ ya Saimo K family no ukuni text na 0724 333 313 0724333313 na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩraugire tũrĩkaga group-inĩ ĩno nĩ gũceragĩra hihi andũ arĩa matarĩ na ũhoti maica-inĩ mao kana andũ arĩa matarehota tarĩu for example he mũthuri njĩrĩgĩte kũ-host gũkũ some few months ago or a year ago na mũthuri ũcio nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno mũthuri warĩ ho na haha mwĩki atigirwo ciana ciake igĩrĩ ciana disabled nĩ mũtumia wake agĩkua akahikia mũtumia ũngĩ atumia arĩa ahikĩtie mahikĩtie makĩũraga tondũ gũtirĩ mũtumia ũhotaga gũikarania na ciana icio no Ngai nĩ akĩmũrathimire agĩcoka akĩona mũtumia ũngĩ rĩu na mũthuri ũcio nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ wa ciana icio ciake nĩ igĩrĩ na nĩ ciana ng'ima ciana cikĩrĩtie mĩaka 20 na nĩ ciana atangĩhota gũtiga ciĩika mũthuri ũyũ nĩ arabatara kũrĩha nyũmba
muthuri ni arabatara gucigurira irio muthuri ni arabatara gucigurira diapers tondu no ciohirwo diaper taru hindire ndathiete kumucerera anjirire aciohaga matangari na ciana icio ngwiciria ni murona mbica yacio hau uguo uria cikaraga uguo muthuri ucio ni arabatara support itu tondu taru riria ndakimwikire rugano rwake kauteithio karia onire hingo yo ndigwiciria no kahota kumusustain nginya thaa ici uguo nikio ndiraugire ngahingure group teo hingure group iyo niguo riria mundu tocio ngaira tondu ni mangayagira taru muthuri ucio ni erigite kungaira akanjira ciana ciake citire na diaper twathie haria group-ini tukahota kuungana o mundu akaruta wa gibao wa 10 tugathie tugacerera muthuri uria tukamuhe diaper toguo rona ndimucereire na ndamuhe diaper na ndamwikiraga shopping karia ndimwikire uguo mawira ta macio ni tugukorwo tukiruta group-ini iria kana team-ini iria team Saimo K family na guceragwo na Corona Children's Home na guteithia andu tacio andu tacio na wakirora cases ciao gakora ni case genuine uguo ririo ra join group ino ugagikorwo bia maundu maria tureka haria ti guka haria kwambia kurehe ringi maundu mangi makoya mwerekero ngi utaringaine na kiria gitumite tuhingure group ire so wenda ku join wenda tukorwo tukinyitanira maundu-ini ta macio no gutu SMS na 0724333313 na jokie ngatho muno gwi team Saimo K aria mekuria group-ini mundu wothe wikite contribution yake towards that family. May God bless you so much na nijuri tugwika maundu maingi manene muno nawe utatu joinite make sure ni watu join nigetha tunyitane moko na tuhote gwika maundu maingi society-ini ino. Asanteni sana wale tuma Saimo amefikisha mali yote mlimtuma. Nimerudika shukrani sana kwa sababu ile kitu mmefanya ni kitu muhimu kabisa. Asanteni sana. Muendelee na hiyo moyo. Mungu atakubariki. Amen. Na baba atasema nini? Okay, timu ya Saimo popote mlipo mimi nawasalimia sana saseni ama Bwana Yesu asifiwe. Mimi narudishia tu shukrani sana kwa ukubwa kabisa ile kazi ambayo mmetenda mkiwa kama team. Wacha mkue na hiyo moyo wa kuwa na unity kwa kusaidia wasiojiweza. Mimi nasema tu ni asante. Mahali ambapo hii pesa imetoka, wacha Mungu mwenyewe akaweze kuwashangaza. Sababu hata sisi tukisema tuwalipe, labda itagharimu uhai wetu, lakini Mungu anayelipa kwa wazi atawatendea makuu. Bye bye. Guririkani uhoro wa brotire ndirakwenderia kuria mwena wa Kithioko kuma gwa Tayari Lands and Housing na riu nditigitie tu froti tuingi no tunini ndirakwenderia ciringi 130 for cash buyers na installment ni ciringi 150 hau wira gukagira deposit ya 50 balance ukarehana mĩeri 6 na ndirakwirire Kithioko ni town nene igatakati wa town igiri major that is Matuen Mwingi na kundu guku ni kundu gukurite na njira nene muno andu magweteririo ku muthi muikare ura mugunda uthie ku urime wake tondu kwi beta na maundu macio mothe wenda kurima tiri waku ni mwega wenda gwaka kwina andu no gwaka na wikare na wambiririe biashara ciaku ku plot shinisha 50 by 100 na including title deed wagura title igaikara o thiku o wiki mieri iri ikauma ukaheo title yaku between 1 to 2 months ugakorwo wina title yaku so hurana beno ya thimu 0715999909 0715999909 kana uhurira na 0724333313 nigukuhe onanie makinya maria urabatara kurumirira gutumire mapu gacagura uguo wenda office nigutariria uria ungithi office ikuria Thika ukiingira Thika haria gatitu hau he building itago Mco Plaza building uthie ku third floor room 302 ukore office cia Tayari ku mena migunda na Nyuki mena migunda Isinya mena migunda Joska kuguo the Tayari mena migunda na wakihura na mbeo ni ukuria kuri urenda na ni ugutaririo na umuthi ndina kahoma kandi ndikite muno uguo ni muku njitikira oro uguo muni wire rathi tondu kaundu karia ndireka muthenya wa umuthi ndingiagire gugeka ndina mutungatiri uretwo Pastor Sam na andu no thimu marahurira Saimo Pastor Sam na rudi nini agacoka ri ndumurehe ndauga gukande na homa ni undu wa uguo mutungatiri andu ene mandindikite muno ndiwe niki maraigua na testimony ino yaku na riu ndakiuga no nginya njuke nigetha tukimahe uhoro nigetha tumarikirie ni marenda kumenya uria gwathire na mbere twatigirira haria turatigiriire we uteroreire rugano ruru rwa Pastor Sam kana testimony ino nitwikite part 1 part 2 part 3 part 4 itiguo riu twi part 5 na make sure ni werorera tondu ni rugano rwina urutani munene muno
andũ nĩ magũkũrwo maume cioho-inĩ iria mohetwo tondũ andũ aingĩ nĩ mohetwo na matiũĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩa deliverance rĩu nĩgetha andũ mohorwo ũguo ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ na nĩ njũĩ nĩ ũkuohoka woka ũrũmanĩrĩirie makinya macio na wathikĩrĩria maũndũ marĩa Pastor Sam araria ũkamenya atĩ andũ nĩ makoragwo mohetwo he maũndũ mangĩkorwo magĩkũhapenera mũtũrĩre-inĩ waku ũrona tarĩ maũndũ ma kawaida no we nĩ kuohwo wohirwo na ndũmenyaga tondũ maũndũ maingĩ mũtungatĩri ndarĩkirie kuona wonaga magĩkĩka kinyume na ũrĩa we ũtarenda rĩngĩ mũndũ nĩ onaga tarĩ o kawaida tarĩu no ume haha nja ũhĩngwo ũgũthwo ume thakame wone no kawaida no kũhĩngwo ndahĩngwo no rĩngĩ warora thĩ-inĩ ya okay nĩ kũrĩ kũhĩngwo gwa kawaida no nĩ kũrĩ kũngĩ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ ti ũndũ wa kawaida tarĩu he hĩndĩ ndakũrire kaũndũ he mũthuri twaragia ũhoro wake agũire o handũ hanini ũguo tu agwa gĩkua rĩu mũndũ none heia nĩ kũgwa agũire no ũngĩrora kaũndũ karĩa gakora mũndũ ũcio rĩ ũkona ti kawaida ũguo andũ aingĩ me cioho-inĩ tarĩu no ume na ngari ũrĩa ũthiaga na ngari bara ũthiĩ ũringĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũkuona ti ũndũ wa kawaida kũringĩrwo ngari tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũtwara hathara ũgũthiĩ wambie gũthiĩ ngarama gũthiĩ garaji gũthondekerwo kĩ ũgakora ti ũndũ wa kawaida ũkauma nyũmba rĩngĩ ũgũbangĩte gũthiĩ kũhũraga biacara na nĩ ũbangĩte maũndũ mothe wakinya biacara ĩkagwa na ĩkarega na rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ marekĩka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ mũndũ akonaga tarĩ ũndũ nomo no rĩu nĩ njũkĩte ngĩhingũkaga maitho ngamenyaga atĩrĩrĩ maũndũ macio ti kawaida nĩ kũrĩ maũndũ magĩkĩkaga o ũguo no rĩu nĩ kũrĩ mangĩ mendaga rĩu kuoywo atĩrĩrĩ haha ũkamenya ti kawaida so Pastor Sam nĩ okĩte haha nĩ ũndũ witũ na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria rũgano rũu na no nyende tũkorwo twĩna ũrutani mũtungatĩri na nduĩra-inĩ ĩrĩa ũkũgera no nĩ njũĩ roho wa Ngai nĩ agũgũteithia so ndĩrenda gũkũnengera kamweke gaka nĩgetha ũkĩmageithie na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na oho nĩ njũĩ nĩ ũhetwo testimony nyingĩ mũno gũkũ na kũhũrĩrwo thimũ no gũtũhutĩria kũrĩa Ngai agũkũhotithia so wĩ karibu sana na nĩ ngenete mũno nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo platform-inĩ ĩno na ũgatuĩka kĩrathimo nginya kwĩ mwĩroreri na nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ na andũ nĩ makenete mũno nĩ ũndũ waku so uko karibu sana no nayo kĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire ĩni ndakena mũno nĩguo Soimo na Ngai akũrathime amen ona nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nĩguo gagoka kũhunjĩria andũ a Ngai na kũmahe ũmĩrĩru nĩguo na kũmera atĩ ona o mwathani nĩ wamohore nĩguo Ngai ũrĩa wanjohorete maũndũ macio mothe Soimo enda kwĩra mũndũ rĩngĩ ũkuĩte ngoro mũndũ ũraigua hihi nĩ oretwo nĩ hinya nĩ kũrĩ Ngai wa rita rĩngĩ Ngai ũcio wakwa wĩkĩte maũndũ macio thĩinĩ wakwa Ngai ũcio no eke thĩinĩ waku ũguo nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Soimo Official harĩa hothe ũrĩ nĩ twakũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na testimony ĩno na ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũteithia karibu sana na nĩ tũkwendete mũno nĩguo karibu sana mũtungatĩri nĩ na ndirenda kwaria rĩngĩ ndenda tu o ũthiĩ na mbere ĩni Soimo nĩ twakinyirie he mũndũ nĩ twakinyirie arĩa mũtumia wakwa acokire nĩguo no mbere ya tũkinyĩte hau nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũngĩ ona ndacokete twatigĩte atacokete na hingo rĩu itarĩ ndĩragĩtuĩka mũhunjia nĩguo hingo ndiarĩ mũhunjia no wega gũtarĩrio hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhunjia tondũ warĩ o kĩrĩa-inĩ rĩu njũkĩte rĩu gũtuĩka mũhunjia after maũndũ-inĩ macio Soimo he hĩndĩ mbere ya tũkinyĩte hau nĩ tũgũka hau tũgwĩtĩkĩria njĩre mwĩroreri witũ nĩguo he hĩndĩ niĩ ndonire ũhotani wa Ngai na njĩra nene mũno na ũguo waiga kwĩ hĩndĩ Saitani abangaga maũndũ agatua rĩu we ndũrarara na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe hĩndĩ Saitani abangĩire ũguo niĩ ũngĩrora ndirĩ igego rĩmwe rĩa mwena ũyũ nĩ ndĩrona ũguo na ti ngundi nĩ orire ngĩkua na ndahaicire ngari tiga nĩ Ngai nĩ kũrera mũndũ nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai ũndũ wothe ũreka either kana nĩ biacara yaku ũraruta kana wĩ wĩra-inĩ nĩ wega gũkorwo ũgĩthikĩrĩria Ngai na nĩ njĩraga andũ ũngĩhingũrĩra radio station ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũmĩhingũrĩra station ĩrĩa ĩngĩ ti kuga atĩ kũrĩa kũngĩ gũtirario nĩ gũkũririkana kũrĩa we ũhingũrĩire mũtũũro waku ũngĩhingũrĩra mũtũũrĩre waku kwĩ Ngai no ĩrĩiguaga akĩaria ũngĩhingũrĩra mũtũũrĩre waku kũrĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ũrĩiguaga maũndũ ma gũkũ thĩ koguo nĩ wega mũno kũnyitithania na Ngai tondũ rĩrĩa twathiĩ na Ngai rĩ ũkoraga maũndũ maingĩ mũno nĩ atũhatũra harĩ maũndũ macio Soimo he hĩndĩ ndarutaga wĩra wa hoka nĩ ndakwĩrire na hingo ĩyo ndaumĩte Mathare North na ndendetie ngeri hingo twendagia ira ithatũ igana rĩmwe ndendetie mũno mũthenya ũcio ngiuga nĩ ngũcokera hingo thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra nganĩte nĩcokera
tiga gucokera ngiringiriria ni kwenda mundu ratuthikireria ati ungigua thamiri yaku undu irarega niguo thamiri umiathikire very true ringi ni guthiaga uria gutekwendaga ugakora gutinathi uria ngwendaga maita maingi ithui andu a Ngai tuonaga ringi kama undu ucio utari mwega no ni wega kumenya undu wothe ni uri gitumi kiaguo niguo riu ingo ni ndendetie ngeciria sane tuingire ngari ati njokere turai tungi tuke twendie Mathare North niguo ni tuingira ngari twakorire muthuri ni ndambire ngingira haha mbere na cousin yakwa kingira haha mbere koguo twari eri ngicoka ngiuma tondu kwari na riua ringi muno twari na riua nene ngiuma ngikora muthuri ungi nake okire akingira haria nyuma tukiambia kubishana uma hakwa ni nguikarite haha tondu ndatigite nginya burana unaona uria ngari maikara riu nigite turabishanira cousin yakwa akinjira aca mweherere reke ikare hau ndathire giti gia thutha kia Nissan toto twa 2930 ngari ikiambata riu ni yaihura twakinya haria Redeemed hagitongari ngari igikua twana twa cukuru tuguka tukirugamio giti-ini kia uria twana turugamagio haha wauma Nissan giti kiu kia hau mbere no tugikinya haria tukiuma haria bara huruma hagitongari ni ndarutite mutwe wakwa nja ngiigua mugambo ranjariria higua bara etherete riu ni yaumira yambatite na gikomba ngiigua mugambo ranjariria ranjira mora ngari iria nona ngari iria yukite na ngari ino ni kuringana na nigua ndutite mutwe wakwa nja riu ni ndiramiona riu tondu njikarie gite gia thutha ngipuza ngiigua mugambo ucio wanjira ringi ngari thi to iragiuka neno ni irathie ngiigua wanjira ngari na ngari ino ni kuringana na wewe kiugo ucokie mutwe waku na thiini ucokie unyite giti tondu yaringana iteci ni gukuruka ta imagine ugu niguo ndekire njuga ko ndari muhonoku ri ningihotete gusifu andu acio niguo ngari to iragiuka ndanyitire uguo giti uri ndigua mugambo kinjira kinyite giti kiria kia mbere yakwa ta imagine ngari yokire iguthitwo oria nguonete iguka iguthitwo yari ya 2930 ya Mathare North ikiguthwo twana twari hau mbere tukurugamitio hatu gitinangio maguru atumia mathiaga kuheo mwana magikuira hau ngari una mwana wake no nie Ngai akihonokia haria ukwenda guikara ona ucio nginya ndefore twari nake ucio wari hau matinangitio maguru ucio akihurwo uru muno uo yokia kwirira haria na Ngai ngiona Ngai ahotane na njira nene muno onoko ndemenyagira Kenyatta hau niho ndaumire magego makwa ndaikarie muno mohetwo na waya tondu ni kuringithio kaniki riu ona ndoigua ona ni Ngai giti giki ri kiria nguigua ati ni gikuguka niguo nikio giokire gikininga ona ndikinyitite koguo kuonania kondi akinyitite ri kingiokire kiningire ngingo mwenye kingia ningire ngingo na kumaragia na hau gukinjurage niguo na ndakorire mutumia wari hakuhe na gwitu hingo agioka thibitari kinjira na we Ngai ri ni akwendete muno na ngiru nikigiatuma mutumia ucio aige ugu na ni uri muno kuga ugu na ni wega kuga ugu ni andu aingi agwitu ni makuaga muno kwanja itura ria gwitu accident ugakora andu maguthwo ni ngari na henderaga mundu atiri we ndajukaga takiranga bara na ihenya tondu umenya andu gwitu moragagwo ni ngari koguo accident ngina maundu mangi matikoragwo me maundu ma kawaida na ni wega Saimo ndirakurire haha na ndera mwiroreri witu ati ni wega muno nginya gukorwo wi mundu muhoi wakeri arageria muthenya waku ona maguru maku maragerie hoyagira meciria maku iraga roho mutheru wa Ngai agutongorie na tiga ni roho mutheru wa Ngai ri ringi konda ndarutite mutwe ore ndarutite na nja nino ingiakuire tondu igwe ingiaguthanire mutwe wi na nja ukore hingi ndatinio mutwe no tondu roho mutheru wa Ngai ni andeithirie thini wa maundu macio na ni ngiathikira thamiri yakwa ihuthiretwo ni roho mutheru wa Ngai nikio umuthi uguo nduraga na ni nyendete Ngai muno Saimo ni ngwenda ni ngukwirete kaundu kangi hana kio ndenda kuomereria mundu ringi uratwirorera ringi he mundu uragera maruo-ini na moritu-ini Saimo andu aria mageragera ruo urunene muno na makagerera moritu muno
nĩ andũ arĩa Ngai endete nĩguo na ko nginya me mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ macio ti kuga Ngai ndarĩ hamwe nao nĩguo tamaka Ngai arĩ o hamwe nawe na nĩ Ngai nĩ akũĩ nĩguo rĩu Simon hĩndĩ ĩngĩ ngwĩciria ndanakwĩra ũguo gwitũ nĩ kwagĩa mĩrimũ bani mũno nĩkũ ndaigire mĩrimũ ĩngĩ ti mĩrimũ ya kawaida nĩguo mũndũ nĩ ekwenda ũkahoyagĩra nginya mwĩrĩ waku no getigithũkania nĩguo hĩndĩ kana ka sister yako karwarire karwarire mũrimũ wa kũremwo nĩ gũthuguma kana ka mĩaka 3 gagĩtuĩka atĩ gatũrĩrwo na gaciarĩtwo ge sawa na gaciarĩtwo ge sawa agĩtuĩka atĩ atũrĩrwo mũbaibũ wa gũthuguma atĩ athugumagĩre mwena na niĩ Simon ndakwĩte niĩ ndahoyaga Ngai ngĩra Mwathani aca Mwathani niĩ nĩ ngwenda ũhonie mwana ũcio hĩndĩ ciothe twanyitanaga moko rĩrĩa mwana ũcio arathiĩ thibitarĩ tũkahoya na Ngai no niĩ nderaga Ngai Mwathani mũndũ kareke mwana ũcio athĩnjwo na ndathĩnjagwo no rĩmwe ngĩra ngiuga aca nĩ ngũcenjia mahoya Mwathani reke wendo waku ngĩambia kuga reke wendo waku wĩkĩke rĩu reke wendo waku wĩkĩke na nĩ ndirikana hingo kwarĩ Sunday tukĩhorwo thimũ kĩrwo mwana rĩu agathĩnjwo rũciũ nĩ ndatũraga hoyagĩra mwana ũcio nginya kĩroto-inĩ Simon nginya gũtirĩ handũ ndĩramuona na ũndũ ũcio ũkamakia mũno ngarigwo atĩrĩ niĩ Mwathani aregaga kũngũrĩria ũhoro wa mwana ũyũ nĩkĩ mũndũ ũrotaga angĩakorwo ũtamakaga nĩ amakaga mũno rĩu nani nĩ makaga mũno ingĩakorota ona nĩ njenjagia harĩa ngomaga ngakoma gĩtĩ-inĩ nyoneka nĩ ngorota no kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga Ngai ndaragia hĩndĩ ciothe na kwaga kũrota ĩyo nĩ kawaida kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga tugaga kuma ibuku rĩa Malaki gũthiĩ ibuku rĩa Mathayo nĩguo nĩ akirĩte twakirire mĩaka 400 na gũkira kwa Ngai rĩ akoragwo gũkira gwake akĩharĩrĩria maũndũ nĩguo mangĩ merũ tondũ hingo akirĩte rĩ nĩguo aharagĩrĩria Kristo ũrĩa woka gũtũkwĩra koguo hĩndĩ Ngai atũkiragĩra ũkaigua Ngai ndararia na njĩra ĩgiĩ kĩroto andũ ararageria Ngai ndaraigua na thauti Ngai ona ndararia na kiugo gĩake no hingo ũngĩrora kĩũndũ kĩrĩa gĩcokaga gũciarwo hau Simon gĩcokaga gũciarwo kĩũndũ kĩa bata mũno rĩu koguo hingo Ngai nĩ akirĩte no nĩ ndikara mũthenya ũmwe rĩu nĩgetha hingo ũtukũ ũcio rĩ nĩgetha mwana aroke thiĩte rũciũ rĩ Ngai ndonire Ngai andehere mĩkiha ndonire tarĩ TV TV ĩgĩũka harĩa mbere mwana ona ndikũmuona ngĩona mĩkiha yake yothe ũrĩa hana pati ciake cia mwĩrĩ cia thĩinĩ na ngĩambĩrĩria watch tondũ niĩ nĩ TV ngĩona atĩ kabrada gake ka mathugumo hena karatathi ga thigara gaka ga thĩinĩ gaka gacainaga na karatathi ga thigara karĩa ga thĩinĩ no na karĩa ga thĩinĩ karĩa gacainacainaga kau nĩko ndonire ngĩcoka ngĩona ena kamũtũngi ka brada karĩa ka mũtũngi no na kanyamũ karĩa gakoragwo harĩa ngunĩko-inĩ ya mũtũngi ndakona karĩa kagiragia ũhingũke nĩko ndonire atĩ nĩko ke mũkiha-inĩ ndacokeirie Ngai ngatho mũno na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha Ngai ona thĩna waku nĩ aũnina na nĩ wega mũno Ngai kuonaga thĩna waku kwendere Simon tũmakaga atĩ tondũ rĩu nĩona atĩ Ngai nĩ akwĩra maũndũ maya na maya Ngai ndangĩkwĩra ũndũ ũtangĩhota kũũnina koguo Ngai ona thĩna waku nĩ aũnina na ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ rĩu thĩna ũcio nĩ wawona Ngai nĩ nenjũĩ nĩ ũkũũnina na nĩ ndathire ngĩra cũcũ wao ngĩra andũ ũrĩa ndona mambĩrĩirie kũhũrana tondũ ti andũ othe metĩkagia na wona rĩu indo ici ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake niĩ ndĩona indo ici ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩu koguo ndahe andũ arĩa nginya sister yakwa ndamahe ũrĩa ndona rĩ mambĩrĩirie kũhũrana ngĩra andũ arĩa twahoyaga nao ngĩmera nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ũrĩa Ngai aranyonirie na nĩ gwakinyia mũthenya ũngĩ mwana agĩthiĩ gũthĩnjwo athĩnjagĩrwo Mata Hospital imagine athiĩ gũthĩnjwo ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthĩnjaga akĩametire nja akĩmera moke mone amera moke mone rĩ makorire indo icio mũkiha-inĩ o iria ndĩronete na ona ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthĩnjaga akĩmaka mũno tondũ ona kĩũria kĩrĩa moranagia atĩrĩrĩ nĩ atĩ indo icio ciaingĩrĩire kũ ciakuĩkĩte atĩ mwana ũcio burada kanyamũ kau kahana tarĩ kahiga
kaingĩrĩire kũ na nĩko kagiragia mwana ũcio athugume na karutwo kumanagia na hau nginya ũmũthĩ guo mwana ũcio ndarĩ arehe thĩna tondũ Simon nĩ kũrĩ nginya mĩrimũ ĩngĩ Saitani aikagia nĩ ũndũ itũra rĩaga mbeca ciaku ti mũrimũ nĩ mbeca ciaku arenda nĩguo kwanza nĩ mwana wiki idioma rĩu ũrĩonaga mbeca tondũ sister yaku nĩ arĩtwo mbia mũno atũrĩte hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno no rĩrĩa Ngai onire thĩna wake ũcio aguũria thĩna wake thĩna ũcio no gũthira wathire hau nginya ũmũthĩ kwĩ ngoma ta ici na kwĩ maroho ta maya maikagia mamenyaga atĩ ũyũ mũndũ nĩ egũtherema ũyũ mũndũ nĩ egũthiĩ kũnene makanyita kĩndũ ta kĩu magaikia rĩu ũrĩ thũkũmaga mbeca ciaku ũgĩtwaraga mĩrimũ-inĩ ũkĩgũraga ndawa na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ mbeca iria mũrĩthũkũmaga na thigino cia yanyu nĩ cianyu cia kũmũteithia koguo mũndũ ũratwĩrorera nĩ wega mũno ona wĩ hau tangathagĩra mbeca ciaku ũguo tondũ ĩyo yarĩ witchcraft ti ũndũ wa kawaida ũngĩgakorwo wĩna indo ta icio nda yaku thĩiniĩ rĩ indo nocio ti ũndũ wa kawaida Simon he ũndũ ndĩreyũragia haha atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ weyũria andũ arĩa moraga tondũ ũiguaga kwĩ andũ moraga na magũrũ ũguo rĩ by the way mathiaga kũ ũkaigua mũndũ nĩ orire na ndonekaga na niĩ wanyu nĩ orire na nĩ aragire na gũtirĩ mũndũ ũmuonaga nĩguo na mũndũ ũcio ti cindano nĩguo athiaga kũ na mba nene thiaga kũ ndiũĩ kwĩ hĩndĩ Ngai etĩkĩririe menye haiya ndikwenda kuga ũguo no thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga rĩ nĩ kũrĩ ũthamaki waragia tarĩu gũkũ itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa Simon waragia ũthamakaga ũngĩthiĩ itũũra tarĩa Dandora nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga kuo nĩguo ũngĩthiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ tarĩu ũthamaki ũrĩa ũthamakaga gũkũ tiguo ũthamakaga Mũthaiga tiguo ũthamakaga Kĩrĩrĩcua tiguo ũthamakaga kũrĩa kũu Karen o kũndũ nĩ kũrĩ ũthamaki waku na ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũũra o rĩothe ũrabatara kwamba kwarĩria itũũra rĩu nĩgetha ũthamaki ũrĩa angĩkorwo ti ũthamaki mwega ũthamaki ũcio rĩ kumanagia na hau rĩ ndũkũhota gũkũhinyĩrĩria we Simon ndonaga andũ maumaga na ciana ciao mwana waku harĩ mwega no mwathamĩra kũndũ kũngĩ kumanagia na hau mwana ũcio akagũrũka ndakenda gũkuona ndakenda kĩ tondũ nĩ kũrĩ kingdom ĩyo na ndwarĩirie Biblia yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ karaũ ambe kwaga kũmuoha atambĩte kũmuoha o kũndũ nĩ kũrĩ strong man wakuo nĩ kũrĩ karaũ wakũu ũguo no nginya wambe ũnyite mũndũ ũrĩa ũmuohe nĩgetha ũhote kũmũtunya indo ciake na ũngĩga kũmuoha ũgũkora nĩ egũkũhinyĩrĩria na nĩ egũkũhinyĩrĩria andũ aku hĩndĩ ĩmwe Simon Ngai etĩkĩrie menye ndikarĩte ũguo tukũ rĩ Ngai akĩnjĩra andũ arĩa othe manora morĩire handũ hana andũ akĩnjĩra andũ arĩa othe manora itũũra-inĩ rĩanyu morĩire handũ hana na Ngai akĩnyonia mũno akĩnyonia atĩ barabara-inĩ ya gwitũ he handũ he barabara ithatũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa barabara-inĩ ũkiuma na kĩanda hahana tarĩ gĩcicio kũu ũkiuma na kĩanda gĩcicio kĩrĩa nĩ kĩrakona ũkiuma na rũgongo gĩcicio kĩrĩa nĩ kĩrakona makomano-inĩ manjĩ kũu waingĩra thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa rĩ no nginya ũrigitwo nĩ gĩcicio kĩũrĩa kũu no nginya rĩkũnyita kũu gĩcicio kĩrĩa nĩ kĩrĩonaga wagacĩra gĩcicio kĩrĩa nĩ kĩrĩonaga ũgĩthiĩ na mbere nĩ kĩrĩonaga ũgĩgĩa ciana koguo kumanagia na hau rĩ na kĩo tugaga nĩ wega mũno ona tũkĩhoya nĩ wega kuga thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ndũkumĩra icicio-inĩ ciago kwanza niĩ hau nĩ njugaga mũno ũkaiga ciana ciaku itikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri nĩguo Simon mbere ya ngũrĩkĩirie hau rĩ he mũndũ wĩrĩgĩte gũkorwo atarĩ na kĩruru nĩ nginya ciruru nĩ ciagwo atĩ nginya kĩruru ĩni kĩruru nĩ kĩiyagwo atĩa ũgakorwo ũtarĩ na kĩruru hau ndiĩ ũtungatĩri hau ndiũĩ ĩni kĩruru gĩaku kĩrwe ũmenye ĩyo nĩyo image yaku nĩguo kĩruru nĩ kĩiyagwo na kĩruru rĩrĩa kĩiywo rĩ gĩthiaga kũrutĩrwo magongona mangĩ moru mũno kĩruru makũiya atĩa maũndũ maya nĩ maũndũ ma kĩroho gĩkũiywo kĩroho-inĩ gĩkũiywo no ũgũkĩona life ndũrĩ mũndũ ũcio kire akanjĩra rora mũhunjia ndirĩ kĩruru Ngai nina ni hau niho ndacugurika ona andũ aingĩ ngwĩciria matitindanagĩra no nĩ kĩiyagwo ndakoragwo nakĩo
na kumana gina hau mundu ucio arorire kironda kiari kinene muno kironda kia iore giokire kuguru gwake kuihurite kironda kiageririe guthondekwo gikarema tondu ciĩru icio nĩ ciao koguo nĩ wega mũno gwĩtigithũkania na maũndũ macio rĩu Saimo-rĩ nĩ nderirie Ngai akĩnjĩra atĩrĩ hingo ĩyo ũhoro wa gĩcicio kĩu akĩnjĩra andũ arĩa othe manora itũra rĩrĩ morĩire gũkũ ngĩona atĩ hau thĩinĩ wa gĩcicio-inĩ kĩu kwĩna irima inene mũno irima rĩraruta ndogo irima rĩtarĩ na gĩturi atĩ andũ arĩa othe manora maikagĩra hau kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩu nĩkĩo ndaiga ũhoro wa territory thĩinĩ wa itũra rĩu-rĩ already ũtangĩtigithũkania na ũguo-rĩ ũgũkora nginya ciana ciaku nĩ ciaingĩra irima-inĩ rĩu na rĩu nĩ irima rĩarĩho rĩa biũ kana aca nĩ kĩroho-inĩ rĩu ndĩrona no nĩ harĩa tũragerera na Ngai akĩnjĩra oya maguta ũthiĩ nginya hau wethe mũndũ na ũrĩa Ngai nĩ director akĩnjĩria ũgũkora mũndũ mũhunjia ng'ania thaa ici kũu nyũmba nena maguta tondũ niĩ ndiarĩ na maguta mũthiĩ mũhoere handũ hau na mwanange magongona macio no ũguo nĩguo ndekire o thaa icio tondũ ndokĩrie kĩroko ngĩigua yakwete na hinya ngĩigua yakwete na thayũ Ngai akĩnjĩra thiĩ mũthũkangie magongona macio tondũ anjĩrĩ andũ arĩa othe manora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ manorĩra hau nĩ moragagĩrwo hau kana rĩu kuonania atĩ nĩ sacrifice already irutagwo na nĩ kũrĩ demons iria ci-sacrifice-agĩrwo andũ acio nĩguo wanyita koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga-rĩ nĩ mũtũrĩre ya kĩroho ũngĩaga kũigua kĩroho-inĩ mũtũrĩre waku Saimo kumanagia na hau he maũndũ magagũkora na maũndũ maku kumanagia na hau-rĩ wona nĩ kũrĩ maũndũ mathũkana koguo nĩenda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ wega mũno kwĩigua na mbara ciothe ũrona ndoretie nĩ tondũ wa kwĩigua kĩroho ũngĩaga kũigua gũkorwo mũndũ ũiguĩte kĩroho na kĩo Jesũ eraga nginya arutwo ake ikaragai mwĩhũgĩte na mũhoe tondũ kwĩ maũndũ ma kũhoya na kwĩ maũndũ ma kwĩhũga nĩguo Saimo reke thiĩ na mbere ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩ mũtungatĩri wathamĩra handũ ũkamba wathamĩra itũra ũkamba kũmenya ũrĩa ũkuoha mũndũ ũcio karau nĩgetha ũhote kũdominate itũra rĩu na wareka ũguo waremwo nĩ ũguo mũndũ ũcio karau nĩ agakũnyita na akwohe nohe indo ciaku nohe ciana ciaku we ũrĩa rĩka mũndũ wetagwo Ruthu-rĩ mathiĩ Moabi-rĩ ũmenye mathiĩte na mũthuri wake na magathiĩ na ciana ciake igĩrĩ Mahaloni na Kilioni na magathiĩ na Naomi mũndũ wetagwo Naomi na magathiĩ na mũthuri wake wetagwo Elimeleku no mathiĩ kũrĩa Naomi acokire wika athikĩte ciana ciake ndakwĩra na agacoka agathika mũthuri wake gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũthĩne ũrũzikira kĩndũ ũkore maũndũ maku no gũkua marakua angĩkorwo ti mũndũ karau ũcio kwamba kuoha he itũra ũngĩthama ona no ũthamĩre gĩthũra ita gĩkĩ maũndũ maku mothe kumanagia na hau ũkore nĩ gũthika ũrathika nĩguo koguo nĩ wega kũmenya ndĩreraga mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũraikara no nginya wĩre Ngai akũhe kĩheo gĩa kũ-discern nĩma ona haha no ũgire ũguo ũtarĩ na kĩheo kĩu Saimo nĩ ũkũhinyĩrĩrio mũno nĩ maũndũ no ingĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũdiscern ũmenye ũũ nĩ roho ũrĩa ũthamakaga gũkũ nĩ roho wa mũthemba ũrĩkũ na kumanagia na hau-rĩ wambĩrĩrie kũrũa naguo tondũ warega kũrũa naguo roho ũcio nĩ ũgakũhinyĩrĩria koguo nĩ wega mũno kũmenya gũkorwo na kĩheo kĩu ndĩraria mũndũ ũngĩ kĩu na nĩkĩo gĩtũmaga tũmenye nginya anabii a maheni kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũmenye maũndũ maingĩ mũno wĩna kĩheo kĩu gĩa kũ-discern ona nĩ ũkũingĩra handũ ũguo ũmenye handũ haha hana atĩa na ume nĩ ũkũhekerwo Ngai ndeithĩtie mũno nĩ kĩheo kĩu nĩ ndeithĩtie mũno nakĩo tondũ niĩ ndeigagĩra gĩa gũkũrana Saimo kĩigagĩra handũ ũguo ngakwĩra ona rĩngĩ na nĩ kwenjwo ngwenjagwo ngĩra mũndũ ũcio tiga kũnyenja tiga kũnyenja ngathiĩ hana ũguo no kĩũndũ kĩrĩa gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre hau gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre kĩũndũ kĩritũ mũno nĩkĩ tondũ Ngai nĩ ahete ũndũ ũcio wa koguo na ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera ĩra Mwathani akũhe kĩheo kĩu Saimo tũratigĩire rĩrĩ waingatwo kũrĩa wakururio ta ikũnia na wekĩrwo nguraro cia tũhũ no nĩ ũrahonokire na ũkĩambia gũthiaga rĩrĩ kũrĩa ranchawa na rũcinĩ ũkahoya mũno ĩtiguo na nĩ wambia kwendia indo na ndawa cia nyenje magana merĩ, nĩ wambia kwendia ndawa cia nyenje ũranjĩra indo ciaku ciumĩte hau he magana mau merĩ rĩu hau nĩho twatigĩire rĩu indo ciakwa ciumĩte hau nĩguo he magana mau merĩ nĩguo na ndakũrĩhingo ndiakĩrĩ na nyũmba ndahoire Ngai na Ngai kũhĩtũkĩra magana mau merĩ akĩhe indo hau nĩguo
Riu umenya hingo ndire family na ni ndietikagia ati kihiko giakwa no gicoke ndietikagia tondu umenya ni Saitani hingo ni anyingirite na njira nene hingo mbere ndathite nginya ku thoni wakwa na maundu matari mwega makiriu ngamaruma muno haya athoni ni amoria ki riu ndakira marega na mutumia riu kumaruma mambitie ku ona korwo tiga nĩ Ngai rĩ niĩ nĩingĩekire gĩko kĩũru tondũ rĩu nĩ ndakuĩte nginya rũciũ ndaigĩte rĩu gũkoneta baba wa mũtumia wakwa rĩu niĩ rĩ ngũmũtemenga ndamwĩraga hingo na ndĩ gwake uma itingoma hĩndĩ ĩyo wathiĩ warora mũtumia wa mwaga rĩu ndathiĩ ndarora mũtumia ndamwaga arabu kĩrĩa gĩatũmaga ngorwo ndĩ na ruo rũingĩ mũno rĩ ndakwĩrĩte hingo twakorirwo twathika mwana wakwa nĩguo no anjĩrire na ndakwĩrire ũrĩa mwana wakwa akuire ũndũ ndarĩirie wega hingo nĩ twa mũtumia nĩ acokete kwao mũtumia nĩ acokete kwao kana gagĩkua na hingo ndamũgĩraga nĩ kũrara karwara ndarwarire aca akomirio ũrĩa mwana akomagio na magĩthiĩ riko-inĩ makorire rĩu mũkuũ makorire mũkuũ na hingo nĩguo mahũrĩire thimũ magĩkĩnjĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtiganĩte hingo nĩ tũtiganĩte rĩu makĩnjĩra mwana waku nĩ akua nĩ ũgũthika kana ũkwenda atĩa rĩu tondũ ndarĩ na bata na bamĩrĩ yakwa ngĩkiuga rĩu niĩ nĩ ngũthika mwana na tondũ ndaiga nĩ ngũthika mwana niĩ ndirĩ mbeca menye rĩu nginya gũkũ rĩu mũtũrĩre wanjikarĩire mũno ndirĩ kĩndũ wanjikarĩire mũno gĩtiribũ kĩu no ngĩtĩkĩra ngĩthiĩ ngĩra mũhĩrĩga wa gwitũ ndawĩra makĩnjĩra magacemania mande ona manjũririe kĩũria mwana bangĩte mathiko nĩ marĩ ngĩmera mathiko nĩ bangĩte na Thursday no ndiramenya nĩ mũtego ndĩraikio mande ĩyo rĩ wokire andũ ta 5 rĩu andũ a mũhĩrĩga kwanyu gwitũ mũciĩ nĩgetha tũbange mathiko makĩnjĩra andũ 5 matingĩhota gũbanga matingĩhota gwĩka ũndũ rĩu koguo tweterere rũciũ andũ moke moka ningĩ handũ ha gũka 5 mokire 3 marathiĩ manyihĩte nĩ nderire mũtumia wakwa ĩno no ta ngari yakwa yagwa wakinya handũ geka atĩ rĩu kamũmĩrĩria ĩno nĩ ngari yakwa yagwa ũrĩa ngari yakwa ĩngĩgwa itangĩtinda ngĩtakwĩra andũ moke mathondekithie na tondũ andũ acio nĩ marega kuonania andũ acio tondũ nĩ andũ a itũra ritũ rĩ ũndũ ũcio nĩ marega rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ njoke Nairobi nawe ũikare gũkũ ũthiĩ nĩgetha njethe mbeca rĩu nĩ mwambia communication na mũtumia rĩu mũtumia ndagĩcoka rĩu tũtiraria rĩu nĩ acoka gwakwa mwana akua rĩu twambĩrie gũbanga mathiko ndokire gũkũ ũguo na ngĩhotithia andũ makĩhe mbeca ngĩrĩha mocarĩ ngĩthiĩ ngĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndakwĩrire tondũ nĩ ndarĩ kamĩti nĩ ndarĩ mũrutithia wa mbica kila kĩndũ nĩ niĩ rĩu ndahoyaga Ngai ũreke Thursday ĩrĩa ndabangĩte atĩ mwana agathikwo gũtigeke atĩa gũtikae gũkorwo ndĩkae gũtĩra andũ matigathekerere rĩu tondũ Saitani abangĩte gĩconoko anjonorithie no Ngai ndetĩkĩrire nĩ ndonire mbeca nginya ithandũkũ no nĩ gũthiĩ kwĩgũrĩra ona maũndũ macio mothe nĩ gũthiĩ kũrĩha mocarĩ kinya kũrĩa tondũ niĩ ndarĩ gũkũ na mũtumia gĩcagirĩ mũtumia ndaririkanirie kũndũ irima rĩenjagwo na andũ itũra gũtirĩ mũndũ wamwĩrire wokire kũmũteithia kana kũmũrohora irima kwenjwo rĩu koguo nĩ twathiĩ mũciĩ twaruta mwĩrĩ tũgĩkinya mũciĩ mũhunjia aranjũria harĩa mwana egũthikwo haya ngĩmwĩra woi mũhunjia ndũkahunjie na ihenya nĩ rĩrariganĩire nginya irima ndwenjetwo rĩu andũ arĩa mokĩte 30 arebi arĩa marĩ kũu tondũ marĩ andũ 30 okorwo marĩ aingĩ nanga 30 na nĩo mokire makĩamba kwenja irima niĩ hwaĩ-inĩ ũcio mathiko mathire ndaigire tarĩ gũtonga ndatonga
ngĩigua tondũ ndaigua mũtwe Simon umbĩte tondũ nĩũrabanga maũndũ macio mothe njĩra mũndũ ũngĩkariga no nginya nĩ harĩa mũrathika mwana tondũ ndĩna mũndũ ũragũteithĩrĩria thikũ ta igĩrĩ igĩthira rĩ twathikana rĩ ningĩ mũtumia nĩ acoka kwao agĩcoka nĩkĩ gũtirĩ niĩ ngiuma na kũu rĩ na tũrarĩ mwega rĩ ndakorire ningĩ nĩoa kakĩrĩ na ini rĩhana atĩa rĩrĩ Ngai niĩ ndakũra atĩrĩrĩ korwo ndũrakĩmũhe irio nawe mbere ndĩrakũrĩte ndiamũheaga rĩu niĩ ngo niĩ ndietĩkirie ningĩ ũkorete wahũthĩra kahinda kaku gothe Simon ningĩ wahũthĩra arata aku makũhe mbeca nĩguo rĩu ningĩ mũtumia nĩora niĩ ndathire ngiuga aca gũtirĩ hĩndĩ rĩu hakiri ciakwa iranjĩra gũtirĩ hĩndĩ mũngĩndigĩra andũ arĩa akuũ mũkui arĩa me muoyo kĩambia kuo nĩngũmumbũria ũkĩambia kuo ũguo nĩ ũtukũ ũcio onakorwo ndonete theci atĩ ngũmumbũria ũmumbũrie mũtware kũ kwao ti kwa mũtumia rĩu atĩ ndĩmumbũrie thiĩ ndĩmũtware tondũ mamũthika kwanyu tondũ twamũthika gwitũ rĩu ũrenda ũmumbũrie ũmũcokie kwao ti atĩ ndĩmũcokie kwao no ngĩcoka ngiuga ngamumbũria rũciũ ngĩmenya mbere ya ndĩmumbũrĩtie reke thiĩ ngakore kuo Simon ndathiĩ ngĩra baba wao ciume ndaumire baba wa mũtumia wakwa ume ndaumire no nĩ ndarehire bunjo mũno na kĩroko rĩ ngĩrumana mũno ndiakĩrĩ mũhonoku ngĩrumana kũu mũno nĩkĩo ndaigaga ũthoni ndiaigaga no ũcoke ngĩrumana mũno rĩu ũramaruma ũkĩmoria kĩ nĩ gũkua mũtumia wakwa na ciana ciakwa magacoka makandigĩra ũrĩa mũkuo nĩndanyita no ũkorwo wĩna ruo by the way rĩu ndarĩ na ruo rũingĩ mũno ona ndaigaga kone ona kaba ũguo ataumire tondũ hingo nĩaumire na rĩigua ndĩ nja gwake baba wao rĩu nĩũngĩamũtemire no ingĩamũtemire tondũ nĩ ruo maũndũ mangĩ nĩ ruo nĩ ruo na hingo nĩwenda bamĩrĩ we rĩu kwa bahati njũru gwaroka gũkia nĩndanyitirwo nĩ borithi rĩu baba mũtumia ngiuga ũrĩa mũrũigaga atĩ nĩndathiĩ ndonire nĩndahĩtirie ndathiĩ kũmera pole ũgĩthiĩ kũmera pole tũrathiĩ kũmera pole ũgĩkora wetereirwo ngĩkora njetereirwo ngĩnyitwo tondũ ndatuĩte nginya ndirica kwao wiki atĩa rĩu to caitani thitingomera enda kũnina kĩhiko Ngai yani ũtuĩte nginya ndirica Simon ngomera enda kũnina kĩhiko warĩ no rũmio hana atĩa na reke ngwĩre nĩngerera kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha ũratũthikĩrĩria ta reke wone baba witũ nĩ kũ-divorce ũrĩa maroho mabuataga mũndũ baba witũ nĩ kũ-divorce ma-divorce na mami witũ nĩguo brother yakwa rĩ ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ nake makĩ-divorce nĩ ũndũ wa gĩkuũ na mũtumia wake rĩu niĩ na niĩ rĩ nĩoragirwo brother nĩoragirwo kũu nĩ magĩtiganire na mũtumia wake niĩ na niĩ rĩ ithuĩ ndona ngoma raini ĩrĩa ĩgerete o ũrĩa maũndũ marĩa mabuatire ndona kĩhiko gĩaku gĩthire na okũhe kĩndũ ndũĩte nakĩo na ndũirie mũno mũno nĩ kĩhiko na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera Simon okũhe kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nakĩo mũno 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 nĩ kĩhiko wa kerĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara na mũtumia waku mwambe mũrore kwanyu akorwo kwanyu gwĩ thĩna wa kĩhiko mwambĩrĩrie gũthũkangia mĩthingi ĩyo okorwo kwa mũtumia gwĩ thĩna wa kĩhiko mwambĩrĩrie mwĩka atĩa gũthũkangia mĩthingi ĩyo tondũ ũngĩaga kũmunya mĩthingi ĩyo Simon ihiko icio kĩhiko kĩu nĩ hinya mũno gĩkarũgama na gĩkorwo ngoma ĩrĩa yathĩnia kĩhiko kĩa mami ĩrĩa yoragire kĩhiko kĩa brother yakwa ĩno rĩu ningĩ kũnina kĩhiko gĩakwa koguo nĩ ndamenyire gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa ihiko ona ndahonokire na ngĩambĩrĩria kũrũa na ngoma ĩyo na no kĩrona caitani aranjerekeria kũrĩa thiĩ nginya ũrumane thiĩ wĩke ũguo na nĩgetha kĩhiko kĩu gĩtuĩke gĩtigacoka na ndakĩnyitirwo na ngĩgĩikara kũrĩa karĩ kaũndũ karaihu mũno no Ngai nĩandeithirie ngĩcoka ngiuma rĩu ndigũ ndagĩcokire rĩu harĩa ndagĩkũria nĩ ndahonoka niĩ ndaigaga rĩu niĩ kĩhiko gĩaku nĩ ndatigana nakĩo tondũ rĩu kũrĩa gwa ciari arĩa ndikahota gũcoka rĩngĩ ona nĩ thoni rĩu koguo ndirona gũgĩka atĩa gwĩcokanwo no niĩ ndahoyaga Ngai mũno ngahoya Ngai ngamwĩra Mwathani rĩu niĩ nĩwe njetereire okorwo kĩhiko gĩakwa nĩ gĩgacoka
mwathani gicoke no korwo kiiko giu gitigacoka ni no ngukwira ni thengio niguo koguo ni dia honokete ni undu wa gitumi kingi ni ndaigaga kindu kia mbere hote gutetera muturire wakwa koguo na ndiarika kuri na mutumia na ni muthenya umwe maundu maya mekika utanamba kuoyo ni uria mariku maya ma guthi kurumana kwa mutumia riu menye mekikite itanamba kuoyo riu menye gioka kuoyo ri ndoka kuoyo riu ni machungu ndakwire ndendaga handu ngumba ati handu nguhe ngoro yakwa thayo na no wakora nginya mutumia ni athamire ndakora mutumia ni athamire ndina mutu ndawendagia ga photo igana ria 50 gakunia ni kurakara ngoro yakwa ni ainamite muno na igathinekanio na ni ndendaga handu ingihoreria ngoro niguo riu mutumia ni acokire tuikarite ni ndi muhonoku uguo mutumia acokire ni ndamukoria mutumia na ciana wa mukoria nyumba kuria riu ndeikaraga au bide guka kwa brother yakwa ngikora mutumia ni acoka ngira mwathani ni thengio muno tondu ni wanjokeria family ona ndio ndongwaria no riu kiria ngwika ni ngathie kuherera aciaria mutumia tuikaraga ndona kindu niguo riu ndagithire kuo na ngithie ngimera riu ni ngwenda mutwohere ni na ciana ciakwa ni tondu maundu maria ndirekaga ona guo ndamurumire tondu ndiari muhonoku no riu ni ndacenjirie koguo ni ngwenda mundu athime na ciana ciakwa niguo magikindathima na tugithie na mbere na muturire nginya umuthi uguo tuturete na mutumia wakwa ona niwe tutungataga nake ni ndirehe mutumia wakwa haha niguo omiririe Saimo omiririe atumia niguo tondu ni njuga ni mundu miriirie maundu maingi muno na mathina maingi muno no muthi uri ario kihiko-ini bara igoka na akarugama koguo ni mundu ungikumiriria we ukuraga we ugubangite ati nona ta wikitwo undu munene muno akwire Ngai ni acenjagia mundu angikora ni acenjirie muthuri wake no muthi ni muhunjia no urugamagia hiko riu Saimo uria ngoka gutuika muhunjia ndaikarire muno ndahoyaga muno ndacokia mutumia na ndi muhonoku na Ngai ni ambia guturathima niguo mwe ni ambia guturathima na ni nyendete mahoya muno ni ndeigire uguo niguo na ni ndiendaga gutuika pastor ndiendaga niguo tondu ni ndonaga ahunjia ni mageragira moritu maingi muno ni ndendaga nduike ndira support ahunjia na nda supportaga ahunjia muno ndaigua ministry handu irera ni indo ciakwa kaheana no ni ndiendaga na Ngai ni anjarageria ingoyo ndimutungatire na ngaregaga na andu tureke gutari ngwire niguo ni Saimo ona ndi muriu rimwe ndathiaga nduka uguo ngithie na nduka ukaigua ringi muriu okite ringi ndukinyuite kanini uguo muriu iga we ondokea pastor aya na ndi muriu ndiramenya tondu riu ri ndi nginya aiko Ngai ahuthirire nginya ndigiri kwaria niguo ndi Ngai ahuthagira nginya andu aria angi utangiciria Saimo maririe muturire waku ringi angikorwo nduremenya we niwe na ni ndira mundu wothe ungiaga kwimenya we niwe thiini wa muturire waku Saimo ugukora ndwikaga uria wendaga gutire hindu gakenera muturire waku nie ndiakoragwo na thayo ndiari na thayo itanatuika muhunjia na ndikana muthenya umwe niguo ndamakire ngioka gutuika muhunjia Saimo ni ndokirire utuku uguo ngikora rurimi rwakwa rumite nja rurimi rurutwo nja niki ndioi ni ndamaka rumite nja atia ndiranyita runenehete rukaihura kanua rugacuha nja undu rutangicoka na thiini rukiricokie rugicoka tena ni runene gukira kanua au rwari runene gukira kanua koguo ri rucuhite nginya haha arafu rugacoka rukaihura kanua riu no matandiraita ngira mutumia wakwa ndarwara cancer ona ngakirwo cancer ino nayo ri ndirari handu ngikoma riu ni rahota kwaria gatha ko ithi thiari ugu riu ego ndari matam maihurite kanua riu menye kai wiguite cancer teo asa riu ni ndakigwa ndu marwaraga cancer ya kanua kiuga ni weo riu kiuga riu ni yanyita no ngakirwo tiri ikiranyitire hoi ndirari handu no muthi no ngiukira utuku ri uria mundu agurumukaga ri ndekora niguo
Saimo ndariirie rurimi rwakwa ndaiguithikire nyita rurimi rwaku urwaririe na niguo ndokire ngioya rurimi rwakwa ngirwariria ngiambia kurora we rurimi nduri wa kurora mirimu teno wewe wa kuhunjia Ngai. Okay. Na kuma umuthi mwathani ni uria ukwenda njeke ni ngwika rurimi ruru ni rwa kuhunjia mwathani ni ngukuhunjia kumanagia na umuthi niguo. Saimo ndaikirie muno ngikona toro ni kumaka no ndeigirira wari uguru ni rugucoka ni ndeigirira ri warori ri rocokire roti gucoka hingo yo ndakomire rwija kai ndakomire rurimi rwakwa rumite nja ni kwigirira no ndeigirira rĩrĩa ndonirwo nĩ gatoro ndahetwo nĩ gatoro ngĩũkĩra rwarĩ rũcoku thĩinĩ ona okorwo rwarĩ rumbu rũkaihũra kanua no rĩu nĩ rwatigĩte kuma nja thikũ igĩrĩ rũgĩthira rĩ nĩ rwarĩ rũcoku na hau nĩho ndetigĩrĩire Ngai mũno na ngĩtigĩra mehia mũno ndikae kwĩhia nginya twa mũthĩ ũguo nĩguo ndetigĩrĩte rũrĩmĩ rwakwa rume nja rĩngĩ ndingĩenda rĩu ndoragia mwathani ndĩgeragĩra kũ thũ ciakwa rĩ iriaragia atia andũ marĩ nguaga atia mwathani nũ kũndeithia no Ngai agĩcokia rũrĩmĩ rwakwa na thĩinĩ ndetĩkĩra kũmũhunjia wetĩkĩra kũmũhunjia ndetĩkĩria kũhunjia so nĩ mbara ya kũhunjia ĩrarũa nĩ mbara ya kũhunjia ĩrarũa na ndetĩkĩra ũguo kumanagia na hau nginya ũmũthĩ guo rũrĩmĩ rũu rwakwa rũtirĩ rwarehe thĩna. Hau nĩ wambĩrĩirie kũhunjia rĩu? Hau nĩ ndambĩrĩirie kũhunjia rĩu ngĩtĩkĩra rĩu ndũrĩ na mũndũ wa kũhunjĩria rĩu hau nĩ kwĩra Ngai nĩ ndetĩkĩra na ndirikana hingo ndetire brother ciakwa kwaroka gũkĩa ngĩmwona thĩinĩ wa mũtũro wakwa nĩ ndeyona hana Jona nĩguo na rĩu kumanagia na hau niĩ rĩu ndikwenda gwĩtongoria rĩngĩ nĩ ngwenda mwathani andongorie na ũrĩa Ngai ekũnjĩra njĩke rĩ nĩguo ngwĩka no rĩu niĩ ndagwa moko-inĩ maku o ta ũrĩa Daudi aigire ngwenda kũgwa moko-inĩ maku Ngai ngiuga ndikenda gwĩtongoria rĩngĩ ngwenda roho mũtheru wa Ngai kumanagia na hau ani direct ũrĩa ngwĩka na kumanagia na hau rĩ nĩguo niĩ Ngai ngĩigua akĩnjĩra anjarĩirie gwĩkĩra kwa ngima kĩrĩa mahoya akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ wethe kanitha ũthiĩ kũrĩa mũrĩmo kũu rĩu ngoragwo ũthiĩ wethe kanitha ũhunjie kũu itũra rĩu ngĩmũria mwathani ndagĩthiĩte na ndarĩ na 700 700 shillings nĩcio ndathire nacio ngĩthiĩ ngĩetha ngĩaga hwaĩ-inĩ Ngai akĩnjĩra coka kũu nĩkuo kwĩna ũrahunjia na ndĩuga ndĩna kĩ 700 hingo yo rĩ nĩmo kira kĩndũ na ndathire ndonire rĩ ngĩra Ngai ũkwendaga ũguo rĩu nĩ ndona kĩeya rĩu he mbeca itaumĩte hau rĩ hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩkinya ũtukũ rĩ nĩ ndiarĩtie na thimũ ĩngĩ ya kuma mũrĩmo ndiarĩtie yarĩ yakwa ya mbere kuma gũciarwo ngĩhũrwo nĩ mũtumia toko nĩ atũrorera ndiĩ ndamona rĩngĩ etagwo Nancy na ndimũĩ na ndiĩ ndamona nginya ũmũthĩ akĩnjĩra Ngai amwarĩria te ngari yake ĩragũthirwo ĩragũthana na andũ arĩa mararĩ nao marakua no Ngai aramũhonokia rĩu Ngai amwarĩria andathime akĩnengera 70 akĩndũmĩra thimũ-inĩ yakwa na aruta kũ namba yaku ndathiĩte testimony kĩrĩa ya kĩgoco kũu arutĩte namba yakwa Kĩgoco FM nona ũrĩa Ngai amũdirect ane mbeca icio rĩ no taithi ndarutire ya mbeca icio ngĩruta 10% cio thimũ-inĩ ngĩthiĩ ngĩrĩha mũtumia ũrĩa tondũ wonire handũ rĩu nĩ nyonire handũ no handũ harĩa ndona rĩ nĩ handũ ha gwaka ti handũ hake na kumanagia na hau ngĩambĩrĩria kanitha niĩ ndiambĩrĩirie nĩ kũriz ndarizire ngĩetha mabati ngĩaka Ngai akĩndeithia oro ũguo o ndera mũndũ nĩ ndĩraka kanitha mũndũ akahe mabati 5 kũnjikĩria 10 kumanagia na hau ngĩaka kĩgongona hau ha kũriz nĩguo na ngĩambĩrĩria kanitha niĩ ndiambĩrĩirie kanitha na mũndũ aca ona mũtumia wakwa nĩ gũkokire ndiambĩrĩirie na mũcirika ndambĩrĩirie ndĩ nyika tondũ Ngai rĩu nĩguo anjĩtĩte na nĩ njugaga kĩndũ kĩa mbere kanitha nĩ mwĩrĩ wa Kristo Jesu nĩguo na nĩ njĩraga andũ hana nĩ kwenda kũmwĩra wega mũno na kũmenya kanitha ũrĩa ũrathiĩ ndinoka kũhũra
no nĩ wega mũno kũmenya kanitha ĩrĩa ũrathiĩ. Kanitha yothe yambĩtio na mbara, ona ũngĩtũra thĩinĩ wa kanitha ĩyo, mbara ciothe cia kĩroho icokaga harĩ family. Ũrĩa ũigua atĩ mũndũ nĩuma haha nĩ athiĩ atũra kanitha, athiĩ iga kanitha kũndũ kũngĩ, andũ arĩa megũka thungu wake mbara icio ciothe rĩ, caitani cicokagia ihiko-inĩ. Koguo niĩ ndamenyire niĩ ngwambia kanitha, angĩkorwo Ngai nĩ anjĩtĩte ngwambia ndĩ nyika. Noguo nĩguo ndambĩrĩire fellowship, andũ magokaga ngahoera andũ, magathiĩ makona Ngai, na kumanagia na hau cio ndahoire rĩ, family ndakũrire tarĩ ciana, ĩkĩgĩa ciana ĩyo nĩyo mambire gũtuĩka acirika mbere, nginya ũmũthĩ ũguo, na Ngai agĩtwĩrĩte atwaranĩte naniĩ ũguo na njĩra ya mũthemba ũcio. Caimo andũ nĩ mohetwo mũno, niĩ ndanagerera maũndũ maya ma koho, arabu nĩ ngoretwo ngĩigua ngĩhũrwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩ tũgũka haha nĩgetha twarie maũndũ matano marĩa mangĩtũma ũmenye mũtũũrĩre waku wĩ muohe. Tarĩu he mũtumia ũrangorire aranjĩra mũtumia ũcio akoretwo na mbeca nyingĩ, atĩ mbeca iria cianagerera moko make nĩ makĩria ma milioni 50. Mũndũ wa milioni 50, mũndũ warutaga wĩra na thirikari, woyaga matenda ma thirikari, no ũmũthĩ ũguo nginya gĩa kũrĩa nĩ maraga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mawĩra gwathire kĩũndũ, nginya mawĩra macio atĩ athiĩ oria handũ gũtirĩ, eragwo nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na makarekanĩra wega mũno na mũndũ ũcio, agacoka kumanagia na hau mũndũ akaga kũmwoera thimũ. Caimo nĩ kĩĩ kĩu? Icio nĩ cioho. Na maita maingĩ Caimo ũkoraga andũ arĩa mena destiny thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, andũ acio nĩ ũkoraga caitani nĩ warwaga nao nĩgetha matikanae gũgeka kĩrĩa Ngai abangĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩ ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũratwĩrorera haha atĩrĩrĩ, Caimo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake, o mũndũ nĩ arĩ njata yake. Na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, Ngai rĩrĩa arathimaga mũndũ wetagwo Iburahĩmu, amũria atĩrĩrĩ, uma nja ũtarĩ njata, ũguo nĩguo rũrĩrĩ rwaku rũigana. Joseph rĩ, rĩrĩa arotire kĩroto rĩ, aigire atĩrĩrĩ, ndona njata 11 cirũngiĩ ciothe ciina mbere yakwa, na brother yake rĩ, brother ciake rĩ marĩ 11, kuonania o njata rĩ yarũgamagĩrĩra brother. Jesu rĩrĩa aciarirwo rĩ, hĩndĩ ya kĩrĩa Mathayo 2 rĩ, hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Herode rĩ, Herode atũmanire njata ya Kristo ĩbuatwo nĩgetha oragwo. Na ũmũthĩ ũguo Kristo ateithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ njata cigana mũndũ wetagwo Caimo ciũragĩtwo, ũmũthĩ nĩ njata cigana cionohetwo, tondũ caitani ona thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga rĩ, nĩ monaga njata citũ, makamenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ atonge, mũndũ ũyũ kaũndũ kau eka no athereme. Na tondũ nĩ kũrĩa Herode andũ a ũiru, andũ matendaga njata citũ igacangarara, makanyitana nĩgetha makarehe njata ĩyo thĩ. Andũ arĩa othe mageragĩra maũndũ maritũ, nĩ njugire haha, makoragwo na destiny, na nĩ wega mũno kũhoyagĩra nginya njata ya ciana ciaku. Nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ ũmũthĩ ũguo ndĩna ũũgĩ wa atĩ niĩ mwana wakwa ndangĩnyitwo nĩ mũndũ wothe. Maita maingĩ njata cia ciana citũ nginya ithũkagio, atumia arĩa twamanenge atĩ nĩ gũcogio mwana, ũgacogia mũndũ mwana, ũkamũcogeria mwana, na kumanagia na hau rĩ, ndũĩ nĩ magongona marĩkũ. Na mũndũ ũcio mwana ũcio tondũ hingo roho wake nĩ mũhingũku rĩ, he mũndũ ũngĩmwarĩria maũndũ matarĩ mega, na kumanagia na hau rĩ, mũtũũrĩre wa mũndũ ũcio rĩ ũhurunjũke. Koguo nĩ wega mũno kwĩmenyerera, ona andũ mareka atĩ nĩ ũrera nĩ mwana, nĩ arĩ kũrĩ wĩtĩte mwana macogie. Niĩ ngĩũĩ mũndũ kwanza rĩu hau rĩ, wanga nĩ ũngĩatarĩria mũno tungatĩri hau ha gũcogia mwana, nĩ ũngĩaharia no riku. Ni ona rĩrĩ, ona hingo ĩyo rĩ, Herode rĩ agĩũkaga gũcogia mwana, na nĩwe target, nĩguo na ũkaga atĩ nĩ iheo aramũhe, ona atakĩrĩ iheo ciothe ciĩguo nĩ kũheo mwana waku. Kwanza ta rĩu nginya ta iheo ici wonaga cikĩrehwo hĩndĩ ĩyo hiki gũkĩrĩ andũ marehaga na rĩngĩ ingĩ nginya nĩ rutĩre magongona. Caimo, niĩ he mwanake ndahoire njũĩ, nĩguo twathire graduation yake, andũ magĩgĩtwo ũrĩa marehagĩrwo mbahaca, andũ makĩrehe mbahaca, no mwanake ũcio rĩ, he mũndũ ekĩrĩte mbahaca-inĩ yake ciringi yohetwo, ciringi ĩmwe yohetwo na ithangũ, just one bob, agekĩra mbahaca na yohetwo na ithangũ rĩa ihuti, na athiĩ gũtumũra ithangũ rĩu no mũtwe anyitirwo, no kũgũrũ kagũrũkire, no kũgũrũ kagũrũkire kũhora tu mbahaca ĩrĩa,
tondu ti andu othe na ni ahika na ni ahikania na asa graduation ni githomo graduation yake ti githomo ni githomo uria mundu etagira ni ndira graduate kiki ni mundu riri wa miruteri igongona akauga mwanake uyu ndageteithia riu agathia kamutwarira ni agoka karehe nigetha riu kumanagia na hau ri muturire wa githomo kia mwana ucio ri ukuma niguo ta ihuti riria tondu ihuti rituragio muoyo nigukorwo ri muti-ini koguo nä kä arehe gå kiuga atä nä ithangå rä rä a rä å me nakio gä thomo gä ake gä korwo kä å mä te å guo koguo nä wega kå hoyagä ra nginya andå acio må reka graduation ti andå othe ti andå othe må caimu wagå nä kå nengere mwana waku he må ndå niä njå ä må ndå ũcio agä te twana tå tatå na agä tana atä twana tå ke tå cågio atä må ndå å mwe akiuga aroka gå twä tä ra na ciana twana wa mbere kugea ciana ithatũ ageta mahatha matatũ twana twatũgea tũtatũ nĩ tũkũmwona akeni na thikũ igĩrĩ mũtumia ũcio arĩ mũkuũ nĩkĩ tũtinoka kũmakia andũ no nĩ kũrĩ maũndũ maya mathiaga na mbere nĩ kũrĩ maũndũ maya cioho cia mũthemba ta ũyũ andũ a ũiru a Herode matendaga kuona Simon ũgĩthiĩ na mbere andũ a ũiru matendaga kuona family yaku ĩgũthiĩ na mbere andũ matendaga kuona ũkĩrathimwo na nĩ arataku koguo nĩ tũrĩũka kwaria maũndũ maya na tũhĩgie andũ ta imagine nginya ciana rĩngĩ nĩ kana gaku gaciarwo atĩ gũcũgio na kwanza niĩ harĩa ndakaraga mũno nĩ nginya andũ arĩa maroka we ũretĩkĩria mwana waku anyitwo nĩ mũndũ hothe na angĩ nginya mũtioine angĩ mamatuagĩre mata ma mbakĩ angĩ atĩ nĩ njohi agatuagĩre mata ma njohi mwana ũcio nĩkĩ gĩkũgiria kumanagia na hau eke atĩ na nĩkĩo mwana agĩrĩirwo nĩ eka atĩ atwarwo kanitha athi adedicatwo atigithũkanio na maũndũ ma mũthemba ta ũrĩa kũngĩkinya kwĩ mwari ũrarĩtio ona hingo nĩ mũndũ mũru mwari ũcio rĩ tondũ mwana ũcio roho wa mwana ũcio nĩ mũhingũku kumanagia na hau mwari ũcio ũkanjwo tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mĩario nĩ mbeũ koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩario yothe yario ĩ mĩega tugaga atĩrĩrĩ mĩario mĩũru rĩ ĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho na mĩario mĩega ĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho nĩ tũrĩũka kwaria haha nginya ũhoro wa maũndũ macio na nĩkĩo kĩrumi nĩ kĩcaimo nĩ mĩario thiä ti mĩario na ithuĩ ndũĩ kwĩ irumi nĩ irĩaga andũ koguo rĩ na mwana angĩarĩrio mĩario ta ĩyo rĩ kumanagia na hau rĩ ĩgũikara thĩinĩ wa thĩ ya maroho okorwo rĩu ndagatherema okorwo rĩu ndagateithĩka ĩkahũthĩka nĩ caitani ĩikare handũ nake caitani amĩoe atũrĩa hũraga na mwana ũcio nayo ũguo nĩkĩo twagĩrĩirwo kugaga mĩario ĩrĩa yaririe tũkamĩagia nĩguo ĩkaga hinya ũkamĩmunya ona rĩu nĩ kuigua waigua kiugo kĩerwo ona tiga gweterera ta rĩu thaa ici waigua he kiugo kĩario igũrũ rĩa mũtũũro waku atĩ we ndũgatherema oya kiugo kĩu na kumanagia na hau ũkĩmunya kiugo kĩu nĩ ndakĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ nĩ ngũtherema na ũkahanda tondũ wagu nĩ kũmunya na ũkahanda kĩndũ kĩngĩ nĩguo ndwagu nĩ kũreka gũikare ũguo thĩinĩ wa thĩ ya maroho koguo nĩ wega mũno kwĩmenyerera na nĩ wega mũno kumanagia na hau kũmenya Simon nĩ tũrũka kwaria haha no nginya ũmenye mbara cia kwanyu nĩ irĩkũ no nginya ũmenye kĩrĩa kĩroga nawe tondũ ũtarĩ wamenya kĩrĩa kĩroga nawe ndũgagĩtoria gĩgũtũra gĩgũtoretie tau wambe wamenye gwitũ nĩkĩ kĩroga nakĩo nĩ hiko andũ a gwitũ wambe ũrore kwanyu andũ a gwitũ matihikaga andũ a gwitũ matihikanagia kumanagia na hau rĩ wamenya maũndũ macio rĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ ambĩrĩria gũtangatha niĩ nĩ ngũhika ambĩrĩria kuga ciana ciakwa nĩ ngũhika na kumanagia na hau rĩ gũtirĩ thũ ona ĩmwe kana cioho icio igakwoha no wakira ũguo ũgũkora maũndũ macio nĩ megũkũhinyĩrĩria nĩguo we na nĩ njũĩ nĩ ũhũrĩrwo thimũ mũno nĩ andũ gũkũ Simon andũ arĩa njarĩtie nao na nĩ ngwĩra mũndũ ũrahũrĩra thimũ wona ndinoya nĩguo please tina ũru nĩ ngwĩra ngĩrĩ na thimũ ĩ WhatsApp ũgakora ngĩrĩ na thimũ ĩno ĩngĩ na no ngũkũĩra thimũ tondũ ndingĩkĩyugino thimũ ciaku na andũ nĩ mahete maũndũ maingĩ mũno na twĩ haha Simon nĩgetha tũhore andũ gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte haha nĩ tũkorwo twĩ haha nĩ tũthomithie andũ tũtangathe kwa ũhoro kwao na nĩgetha mĩtũrĩre yao ya ũhoro tondũ na gũkũ nja Simon andũ nĩ maragiĩka ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa ona thaa ici ngũnengire message nguonia andũ mohetwo Simon tũngĩhũthĩra kanya gaka na njĩra ya kũhora andũ na nĩkĩo niĩ naniĩ njohoretwo nĩgetha njohore andũ arĩa angĩ nĩguo Ngai angĩtũkinyanĩria rĩ ngwĩciria show ĩngĩ no tũmĩke live nĩguo nĩgetha tũhoere andũ tũmĩke live tũhoere andũ tondũ ndĩrenda kwaria maũndũ maya matano marĩa mangĩtũma ũmenye wĩ muohe na maũndũ marĩa matano mangĩtũma mũtũũrĩre waku ũhorwo Simon ta njĩra atĩrĩrĩ niĩ he mũndũ ũranjĩrire arutĩte wĩra
mĩaka 34 na thĩinĩ wa mũtũũro wake ndarĩ anyita ngiri kĩbaũ inyitanĩte ngiri 20 inyitanĩte ũguo atĩ akanyita ngiri 20 inyitanĩte ũguo cici yake ndarĩ anyita ndarĩ anyita Saimori na iko tugira haha ũngĩmenya kwanyu nĩ roho wa thata ũtarĩ wa ndiru no roho wa thata Saimo thĩinĩ wa mũtũũro waku ũgũtũra na thata na ciana ciaku igakorwo thata Saimo ni nĩ gwitũ ni ndikorete kĩoro na nĩ wega kuga ku haha niĩ ndi ndakora kĩoro gĩa kĩhumbĩra igũrũ niĩ ndiakorire mĩakĩra othe tũikarĩte ndakorire kĩoro kĩa ngonia gĩtarĩ na mabati igũrũ na nĩ kĩoro kĩa habo kĩa mĩtĩ gĩkĩ kĩa mĩtĩ gĩa gũkĩrio mĩtĩ na nĩ ndathũire mũno koguo gwitũ twatũire nĩ ũthata Saimo he kũndũ ndandĩkĩtwo niĩ ndabutirwo wĩra atĩ nĩ ndaia cabaci ndarigana ũkĩngwetera hau atĩ nĩ ndaia cabaci ndatwara gwitũ nĩkĩ tondũ gwitũ kwarĩ na roho wa thĩna na nĩkĩo ndarũgamire mwanya-inĩ ngiuga aca niĩ thĩna ndũkũhinyĩrĩria cũcũ thĩna ũhinyĩrĩrie mami ũmũtige nĩ athiĩ kaburi na niĩ ũhinyĩrĩrie na ciana ciakwa ũgakorwo ũhinyĩrĩirie koguo ndambĩrĩirie kũrũa mbara ya gwitũ ngĩmenya mbara cia gwitũ nĩ roho wa thĩna na nĩ roho wa thata na kwĩ bamĩrĩ rĩngĩ iratũthikĩrĩria haha ũgwitũrĩte roho ũcio wa thata ũtangĩrũa na roho ũcio ũgũkora nginya ciana ciaku ikarũa na roho ũcio no njĩrire mbara iria warũa we nĩ warũĩra ciana ciaku itikarũa mbara icio Saimo nĩ tũrũka hatwarie atĩrĩrĩ maũndũ macio mbara iria warũa ũmũthĩ ũguo wacirũa ciana ciaku itigacikora koguo angĩkorwo nĩ mbara ya thĩna wamĩtoria ciana ciaku itikagiĩka nĩguo na rĩkĩo kwĩna andũ tũngĩthomithia nao ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ andũ metagwo Kenyatta marũĩte mbara icio cia mathĩna na ũmũthĩ ũguo ciana ciao iyo enjoyaga mĩtũrĩre yao koguo we warũa mbara ciaku cia thĩna ona ciana ciaku iria igoka itikarũa na kĩrĩa kĩarũire nawe koguo nĩ wega mũno gwĩka atĩ kũrũa mbara ciaku na nĩ ngwenda kwĩra andũ maratwĩrorera haha Saimo nĩ wega kuga ũguo deliverance ti ya mũthenya ũmwe kwĩ andũ mathiaga deliverance makona atĩ ekwo deliverance na maũndũ macenjie kumanagia na hau nĩ wega gũbuatĩria nĩ gathabarĩ tondũ nĩ tũrũka kwaria maũndũ macio tondũ ndũĩ roho ũcio ũingĩrĩte kana demons icio ikũhinyĩrĩirie nginya ha kana wohetwo kĩoho kĩrĩkũ tondũ na njera kwĩna andũ aingĩ me njera no mũndũ ena kĩoho gĩake mwanya mwanya kwĩ wohetwo mweri kwĩ wohetwo mwaka na kwĩ wohetwo maica koguo wa maica ti ũndũ ũmwe na ũrĩa wohetwo mweri thengio mũno Pastor Sam nĩguo na ngakena mũno nĩ ũndũ ũrutani ũcio mwega na rĩu ngwĩciria kuma next time rĩu nĩ morutani tarĩu nĩ ngwenda twambĩrĩrie na topic iyo mũno ya ũrĩa mũndũ angĩmenya nĩ muohe tondũ rĩngĩ andũ aingĩ nĩohe gũkũ na matimenyaga mũndũ akonaga maũndũ o ũrĩa ngugĩte hau mbere mũndũ akonaga tarĩ maũndũ ma kawaida marekĩka kana ti maũndũ ma kawaida ũguo nĩ tũkamabundithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na njĩra icio ithatũ cia ũrĩa mũndũ angĩohoka na thengio mũno nĩ gũka na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no na gwĩtĩkĩra kũrehe ũrutani ũcio gũkũ platform-inĩ ĩno tondũ njũĩ ũratigire nyingĩ ũrona kũrehe gũkũ so God bless you so much na nĩ ngenete mũno na ngatĩĩka mũno na rĩu nĩ gũkĩenda tũkĩrĩkĩrĩria ũkĩhe andũ aya namba yaku ya thimũ no merire ũrĩa mangĩũka kũrĩa kanitha-inĩ na wakĩheana ngwĩciria no kũrĩkia tũkũrĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 ũngĩenda gũthoma hamwe na ithuĩ wĩ town no ingĩre ngari namba 39 nĩguo makũige hakwa Manji Police Post mangĩkũiga kwa maĩrĩ ũgũikũka na njĩra ĩyo mwena waku wa left ũgũka handũ hetagwo Mũng'etho gwa kahinda-inĩ gaka-rĩ twĩ hau horo-inĩ icio ci hau magodown-inĩ mau ona nĩ ũkuona mbica ciakwa hau umĩte na Dandora no ingĩre hau Toto wakĩra reri ũke hau no ũtũkore ũgĩũka mũthenya wa Thursday nĩ ũgũka na tũkorwo na mũthenya wa deliverance na tũhoe na twarie nawe na gũkorwo na deliverance Friday andũ arĩa maremetwo nĩ gũtiga njohi arĩa maigua nĩ maremetwo nĩ gũtiga maũndũ arĩa maigua nĩ maremetwo nĩ gũtiga mĩgũka gũtharia no ũke hau nyũmagĩrĩria andũ acio tũkaria tondũ nani ndarĩ maũndũ-inĩ macio na Mwathani akĩnduta na njokere haha ithuĩ tũtirĩhagia andũ nĩ makoretwo makĩnjũria ũguo makanjũria pastor nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta koguo ũka ũguo Mwathani angĩgakũhora-rĩ ũrĩa ũkaiguithĩka gwĩka-rĩ ũgeka hingo ĩyo wĩ muohore koguo karibu sana amen Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai amen na gũkũ niĩ ngũkwĩra ndũkanatĩre ũkagoka igio ta ũrĩa kũngĩhotekeka nĩguo tuga
huu nĩ mwaka wa deliverance na ũndũ ũmwe nyendaga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya matwĩroragira rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mararagĩra nĩ kũrĩ andũ mararemwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao thukuru nĩ kũrĩ andũ matarĩ mawĩra tũrerorwo nĩ andũ a mĩthemba yothe nĩ kũrĩ andũ angĩ mena mbeca mũno nĩ atongu no mathũkũmaga mbeca cirorete thibitarĩ ũngĩathũkũmaga mbeca agatunywo icio ciothe nĩ cioho na tũngĩhota kuohora andũ aya ngwĩciria ĩyo ĩngĩkorwo ĩ mission ĩmwe ĩrĩa yatũmire Ngai atwĩte na no tũigue tũkenete mũno nake Ngai atũrathime ũguo niĩ nĩ nyendaga mohoke na magathoma maũndũ kuma platform-inĩ ĩno uguo mũrata wakwa wanyita ndũmĩrĩri ta ĩno make sure nĩ washare na mũrata ũcio ũngĩ waku na nĩgetha andũ mathiĩ mohokete na andũ mahote gũkuũkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ thĩ ya kĩroho tondũ tũraugire life is spiritual gwĩ thĩ ya kĩroho na gwĩ thĩ ya nduma-inĩ ya kĩroho itiguo na kwĩno ya ũtheri-inĩ tũhote ku differentiate maũndũ macio mothe no gũkũ twĩroragĩrwo nginya nĩ arogi nĩguo tarĩu nĩ ngũkwĩra he mũtumia ndarehire gũkũ akihũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia akĩrwo atĩrĩrĩ sasa wewe unaenda kwa Simon na wezi saidika sikuja nikuonyeshe mahali naweza kupeleka na mimi sitakudanganya na kupeleka kwa mganga rĩu ndona mũtumia ta ũcio erwo atĩa atwarwo kwa mganga ũguo tũrerorwo nginya nĩ arogi nĩ marona maũndũ marĩa tũreka na nĩ ahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona matingĩtuona Simon ũguo ũraiga nĩguo ndanakwĩra niĩ ndanatũmĩrwo ngerwo ndige gũcoka kwaria ũhoro ũyũ na ngatũmĩrwo mermaid magatũmaga mbica ciao thimũ-inĩ mbica cia mermaid he hĩndĩ mandũmĩire matakĩte kana gakwa gakaumba haha gwatuĩka kena cancer rĩu nona caitani arega kũnginyĩra ona ndarandoria anyitire ciana nĩguo na ngĩhoya na gwacokio gũtuĩka nĩ ihũha tondũ rĩu caitani endaga confess ũguo na ndingĩetĩkĩria ndoragia mwathani Esha ingĩkũhunjia atĩa mwathani mwana wakwa hana ũguo nĩguo na ũmũthĩ ũguo maũndũ macio magĩthira atũraga umaga mahira haha nginya nake kanja ndegũcoka gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ ũrĩa araigua thoni koguo nĩ njũĩ caitani nĩ aikagia mĩguĩ no ithuĩ ndangĩtuona ona ciana citũ ona we mwĩroreri ũratwĩrorera haha gũtirĩ ũthamaki wa nduma ũngĩkuona ithuĩ twĩna hinya na wathani tondũ Kristo ũrĩa ithuĩ twĩ thĩinĩ wake ithuĩ Paulo aiga ti niĩ ndũraga thĩinĩ wakwa nĩ Kristo koguo nĩ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũcio nĩwe wĩna hinya wa gwĩka maũndũ macio nĩguo nĩ mũigua ũhoro ũcio twĩna hinya na njokere rĩngĩ njuge tũrarũa mbara ya maroho na twĩna hinya na nĩ tũmĩtoretie tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ atoretie amen ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ amĩtorire ithuĩ koguo ithuĩ no kũhĩtũkĩra ithuĩ tũrĩ atoria nĩguo na nĩ ndĩũka kwaria he maũndũ ma kwarĩria ũngĩtoria mbara cia kĩroho rĩ nĩ ndĩakũria haha Simon kwĩ andũ ũiguaga gwĩ kĩnyamũ gĩũkaga gĩgakomera andũ tũrĩaria haha ũkaigua wĩ toro kĩnyamũ gĩũka kĩaigĩrĩra nawe ũrageria kuoya guoko ũrageria gwĩtana ndũraigua tũgĩtaga roho jinamizi tugaga nĩ nyamũ ĩmwe ya jini na tugaga ũguo kĩa kũhinyĩrĩria rĩ ũguo nĩguo kĩhinyagĩrĩria maũndũ maku rĩngĩ no ũkore kĩngĩambia gũkũgũra na mbeca no ũkore ambia gũthĩna na kĩngĩ gĩũkaga Simon tũrĩaria haha kĩho gĩitaga mũndũ kĩu nĩ ta mata nĩ ta kĩngasi kĩnyamũ kĩa bata ona no gĩkũhinge mũmero wa kĩrĩa wa rĩera ũkaigua ũrageria nginya gwĩka atĩa ndũrahota nĩ gĩgũitĩte biũ kĩu tuga no kĩroho kĩmune aina ĩmwe ningĩ ya kĩnjini na nĩ wĩ toro ũkaigua kĩndũ gĩa gũkomera ũrageria gwĩta nginya mũtumia ũrageria gwĩka ũguo ndũrahota nĩ kĩu na nĩ wega mũno kũhoya toro ũgĩthiĩ toro ũkahoya ũgetigithũkania noguo na maũndũ macio na mitingĩ kũhinyĩrĩria tondũ ithuĩ twĩ makĩria ta rĩu ũkĩgĩkũnyita ũguo rĩ ambia kuga Jesus no gũkũrekia gĩkũrekia ũigua nĩ gĩakũrekia tondũ nĩ gĩtigĩrĩte rĩtwa rĩu nĩguo tũtiagĩkiuga nacio ciana ciaku igitĩrwo nĩ rĩtwa rĩu wĩra waku ũgitĩrwo nĩ rĩtwa rĩu mũtũũrĩre waku ũgitĩrwo nĩ rĩtwa rĩu athimwo mũno mũgitĩrwo nĩ Jesũ thank you so much mũrĩega ngĩtoka mau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gũgwĩtĩra Matu Kithioko phase 7 gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mĩeri 6 kũndũ gũkũ kwĩna neighbors kwĩna maĩ
kwina mathibitarĩ, kwina thitima, na nĩ kũndũ ũngĩgũra no settle immediately. Tũkinyĩre na namba itũ ya thimũ 0715 999909. No ũtũcerere ofici kũrĩa Thika, Mco Plaza Building, room 302. Karibuni wote tayari.